Nĩ wega mũno na ndakwĩra tũgũkorwo tũkĩingĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ mũno makĩria tũgũkorwo tũkĩrongoreria ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda na mũno makĩria thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Mĩgũnda ĩkoretwo ĩgĩbangwo na njĩra ĩrĩkũ kana waki ũkoretwo ũgĩbangwo na njĩra ĩrĩkũ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, na mũno makĩria kuma hĩndĩ ĩrĩa wathani wa matũra wakorirwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa kaunti ici, kwĩna ũgarũrũku wonekete mbere na hĩndĩ ĩrĩa tũtarĩ na wathani wa matũra thĩinĩ wa counties. Karibu sana. Asante sana. Nĩ ũndũ wa gũka Inooro TV na twenda wambe ũtũgeithie. Nĩ ndamugeithia inyuothe andũ a Inooro TV na ndauga nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũhe kanya gaka nyumĩte mwena wa Kiambu County na ndamucokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya gaka nĩgetha tũhote gũshare ũhoro wa mĩtabarĩre ya mĩgũnda thĩinĩ wa Kiambu County. Harĩ twĩjĩtagwo Hannah Maranga, nĩ niĩ ndũgamĩrĩire ũhoro wa planning mwena-inĩ wa Kiambu County. Thengiũ mũno. Kwa ihinda rĩrĩ tũkĩrora rĩu ũhoro wĩgiĩ planning thĩinĩ wa county ya Kiambu rĩ, tũkiuga mũtaratara wa ihinda rĩrĩ kũrĩ na thirikari cia matũra rĩ na wa tene rĩ, nĩ kũgĩte na ũtiganu? Utigani wĩho mũnene. Ndingĩcoka na thutha hanini nĩ atĩ mbere ya devolution yũke twarĩ na ũhoro wa arĩa metagwo kanju kana local authorities na ciarĩ 8 thĩinĩ wa Kiambu. No kuma ũhoro wa mĩbango ya devolution yoka rĩu tũkoretwo tũrĩ na indo iretwo sub counties na tũkoretwo ciĩna 12 na nĩ tũthondekete ũhoro wa mĩbango ya kũbanga ũhoro wa mĩgũnda na ũhoro wa planning thĩinĩ wa Kiambu County. Na kuma twaingĩra thirikari ĩno ya county government ũndũ wa mbere twambire gwĩka nĩ gũthondeka ũhoro wa planning nĩ kuga gũthondeka mĩtaratara ũrĩa andũ magĩrĩire kũhũthĩra mĩgũnda, ũrĩa andũ magĩrĩire kũhũthĩra korwo nĩ mabarabara mao, ũrĩa andũ magĩrĩire kũ subdivide mĩgũnda yao na ũrĩa andũ magĩrĩire gwaka nyũmba ciao. Na nĩ tũthondekete ihinda rĩa ta mĩaka ĩyo ĩrĩ mĩthiru na thaici ũrĩa ingiuga nĩ atĩ already nĩ tũrĩkĩtie planning ya county ĩyothe. Okay, county ĩyothe. Ĩrĩ yothe. No tũcirie ũhoro wa rĩrĩ, ũhoro wa mĩgũnda ĩrĩa ĩkoragwo ĩgerete indo cia mũingĩ ta mathukuru, ta mabarabara, na ũkaigua tene nĩ kwarĩ na ngucanio, mbere ĩyo nĩ kwarĩ na ngucanio ya atĩ haha habatie gũkorwo hena barabara ya mũingĩ. Hihi nĩ mũrorete maũndũ ta macio na mũkamenya nĩ mũgũnda ũrĩkũ wĩnaũ wabatie gũkorwo wĩna kĩndũ ta barabara kana mathukuru? Nĩ tũrorete mũno hĩndĩ ĩyo tũrathondekaga county spatial plan. Kĩrĩa tũrekire nĩ atĩ nĩ tũrathire tũramap indo ciothe cia public, nĩtũmapĩte indo ciothe cia public. Koguo thĩinĩ wa Kiambu County tũramenya cukuru ĩha, thibitarĩ ĩha, na nĩ bara ĩno ĩgereire gũkũ ĩthiĩte igana atĩa, na kũrĩa gũtarĩ na mabarabara already nĩ twĩkĩte proposal cia kũhingũra mabarabara macio. Tondũ ũngĩrora ta mwena ũmwe ta wa Gatundu, kĩrĩa gĩkoragwo gĩko nĩ atĩ wĩ mũrĩmo ũyũ ndũngĩhota gũthiĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ, no nginya ũthiũrũrũke kũndũ kũnene mũno. Koguo kĩrĩa twĩkĩte as Kiambu County wĩra witũ nĩ kũhũthĩria andũ ũhoro wa mĩtũrĩre yao. Koguo kĩrĩa twĩkĩte nĩ atĩ nĩtũrathondekire bara, tũkauga bara ĩno nĩgetha ĩnyitane na ĩrĩa tũgũthondeka haha, nĩgetha nayo department ya bara nayo yũke ĩheane allocation yuge bara ĩno no nginya ĩthondekwo tondũ ĩthiĩte ĩkaingĩra ĩgateithia andũ a mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Koguo alafu kũrĩ kaũndũ kangĩ twĩkĩte, nĩ tũthiĩte na mbere rĩu tũka make sure kĩndũ yothe gĩtagwo gĩa public nĩ tũthondekete plans, na plans icio cioka cigathiĩ cike-approve nĩ National Land Commission NLC, na icio ciothe nĩ tũmapĩte iria cigĩkorwo cioirwo kĩmahĩtia. Already nĩ twandĩkĩire marũa NLC na already twĩna mũbango ũcio next week ũrĩa magoka rĩu mathikĩrĩrie macira marĩa marĩ ho. Okay. Maita maingĩ maũndũ ta macio monekaga kũndũ ta taũni-inĩ ya Nairobi, kũndũ atĩ nyũmba nĩ ciakĩtwo cigakwo handũ harĩa hatagĩrĩire kana ĩgakwo na mũtaratara ũrĩa ũtagĩrĩire. Mũgĩka planning na mũkĩrora ũhoro wa mĩgũnda rĩ, nĩ mũrarora ũhoro hihi wa nyũmba iria ciakĩtwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire iria cingĩrehe mĩtino? Nĩ tũrorete mũno kĩrĩa department ya planning ĩkĩte nĩ atĩ already rĩu nĩ twandĩkire andũ arĩa marĩ qualified arĩa maroraga ũhoro wa mĩjengo. Koguo kĩrĩa twĩkaga nĩ atĩ every week o mũthenya nĩ mathiaga on the ground, magathiĩ makoya data, makarora mũjengo ũrĩa wakĩtwo nĩ wakĩtwo kũringana na ũrĩa wa approve-irwo, kũrĩ hihi ĩrĩa ĩta approve-ĩtwo na ĩrĩa ĩrakwo rĩ nĩ ĩrũgamĩrĩirio nĩ engineer
kana architecture wacorire nyumba iyo mandika report yo ni macoka magaturehera aiko kuri na nyumba turona itakitwo ria yagirire ni marua twandikaga ikarugamio na engineer getwo engineer wa the developer na engineer witu magaikara thi magathondeka kuri handu hakwenda hathondekwo nyumba-ini yo hagathondekwo ugo riu niguo tukoretwo tugikana o sub county ni koragwo na andu a ku inspect nyumba. County ya Kiambu ni imwe ya county iria cina kambuni nyingi muno cia wendia wa migunda. O kambuni ina mugunda irendia ngako na muno kambuni mwena wa Kiambu akorwo uri na migunda ina goro muno. Hi mbere ya andu aya kwenderia muingi migunda ino ri ni murorete mukona ati migunda ino iho na ni ya mandiendeirio andu angi na ni werendio thaici. Kile tukite mwena-ini wa Kiambu ni ati ni gukoretwo kuri na andu acio kana ciama icio cirendia migunda kira twekire ta county government ni twamandikire marua na tugithie tukiannounce kanitha-ini ciothe tondu uria handu haria korwo hakitia ni ati migunda ino rimwe yendagio itari na title riu igakorwo ri hinya muno nginya ithuĩ ta thirikari kumenya rimwe haria mugunda ucio ri tondu wendagio ni andu ameitaga society kana land buying companies wona mende tutingihota kugia na inventory ya migunda iyo tukora twekire twathire tukimandikira migunda tukimera ithuĩ ni tukwenda guteithia andu anyu aria already mwendeirie migunda ino na matiri na title riu ni matwandikire na makirehe document icio riu icio nicio document iria nigetha registrar register kindu no nginya atwandikire marua nigetha tugia ati mugunda uyu ri ni wa public kana ni wa uri in private nigetha tukamekaga sure ati inventory tu nayo kiria giri gia public tukoya kiria ici itari cia public tukamaherutha magathi makaregister titles nitoni cia ikuhe mipango documents cia cia migunda igikirwo thiini ikianjia riu gwikirwo thiini wa computer hihi no twende kumenya kana uhoro cio wa mipango ya migunda iwothe ukoragwo gwikirwo thiini wa computer na ugitucokeria hau no utwire atiriri andu aria marutaga wira wa kwandika ri na riu computer ni ciukite ri mararuta wira uriku no wega muno ni undu wa kiuria kiu uria tukite Kiambu county ni ati twina maundu meri hari iria tureta GIS iria ati ni turikitie kuoya mapu cia migunda ciothe tugascan na kindu gitagwo georeferencing nigetha ingire into the computer nigetha tukamenyaga atiriri hari sub county ina migunda igana atia uhoro uyu wa kwambiriria gwikira kukure wa turawitana githungu EDAMS electronic development application management system ino ri iroka guteithia andu aria othe mareka application gwitu mundu urenda gwaka mundu urenda kugaya mugunda mundu urenda guthie kuheo title nigetha tukohote ku make sure ati o mundu agika application niyo ri ndakubatara guka wabici aguthie agwikara wabici yake athie computer-ini yake oke agikira application niyo na itukinyire kuria turi kuma hau ri tukwambiriria kume process ewe igututeithia muno nigetha tweherie uhoro uria witagwo wa blockers nigetha tucoke tuhote gusifira andu mathaa handu agutindaga agiuka wabici agakora ingi officer ndari kuo ari mwena ungi ari wira kundu kungi ni gututeithia muno na tena ni gututeithia tuhote gukorwo tugicapture data iyo ikorwo tukimenya ati riu ukiurio Kiamburi kwina miaka igana ati rathi na mbere iyo ni kuhota gututeithia tondu no click button igatuonia uhoro ungi wa juria ni uhoro wa andu aria marandikaga that is manual matiurite already ni matrainitwo ni tukoretwo twina training iyo tugiteithiririo ni World Bank na ni tumatrainite na no gwire Kiambu officer wothe riu ni computer literate kwa wori mako magiturutira wira ucio wega muno mubango ucio wa kuhuthira computer ri thini wa sub county ciothe kana we thini wa headquarters kiria Kiambu ikite ni ati we are IT compliant or sub county riu ina internet na already mutambo ucio ni ufinditwo kwa kiria rikaga ni ati gutire handu hari koragwo hena ngucanio o wona wa weka application yaku akwe guthiga tundu igukora officer wa gatundu kwa the whole sub county already ni kireto system rio no twende tutaririe horo wigie migunda iria kwa ihinda riri thini wa county ya Kiambu ina macira mumiroraga na njira iriku migunda iria ina ngucanio already kiria twikite Kiambu county ni tufomete a committee ya kuroraga
migunda yothe ina mashira na mostly migunda ino ringi ni iria tari na title kana iria yahoyanitwo ni the kanju iria ciari cia tene koguo hari committee ni yo ri tukoragwo na surveyor tukoragwo na planner tukoragwo na administration aria mathia makaruta failo icio ciari cia tene makambiriria ku follow case ginya mwisho conclusive ginya tukamenya no uyu mwene committee ni teithitie andu aingi muno aria makwetwo mena ngucanio ginya mundu akaremwo ni gwaka niki gitumaga rimwe kwirwo ati mashira ma migunda matiri muthia ni maikaraga miaka mingi muno hihi ni tuge cira wa migunda ri no ta cira uria ungi oria wonaga rimwe cira wathi igoti-ini ri ni utikaga time muno ugikathira na nikio turonire atiri as a county tuthondeke committee itu handu aya matinde magithie magoti-ini ri na ni tungiota kuri sufu gukuri tondu kira ikaga ni ngucanio either hatire na records igakorwo iri hinya muno kana hagakorwo ringi hena records citahanaine citaratari riu nikio ngionaga rimwe cira ugigathie kumenya ni record iriku right na ni record iriku wrong no nikio twagire ithu tukwenda committee tumifomere at the county level nigetha tuhote gwika atia tuhote kuresolve mashira maya handu ha guthiaga igoti-ini angikorwo ndina mugunda wakwa ari na no korwo hinda mundu atigirwo ni muciari wake ndatigirwo ni aciari akwa na umatigirwo ni aciari ao hi matioi ona tutioi kana mugunda ni uri ngucanio no urona kuraikara hanini ugatwika mugunda uyu ni wari wa andu angi nigetha nie menye mugunda wakwa ni wakwa na title cirathoma umari no njuke thini wa wabici yanyu thini wa county ya Kiambu wa Kiambu na mudorere kana mugunda wakwa ni wakwa kiria twikite uhoro wa land fairo cia migunda thini wa Kiambu county ri cikoragwo within the land registry ikoragwo bado it is in the equal national government no ningi uria twikite ni ati ni tuteithagia andu ona moka tukalaya sina land registrar tukamwetha uyu wa migunda akorwo ithi mugunda uri thika tukathi twetha land registrar wa thika akorwo i Kiambu riu ni twahingurire registry Gatundu koguo kuria mugunda ucio wandikirwo ria mbere fiuri kuu ni kuo fairo ikoragwo riu twathi twaria na land registrar agatuhe information yothe nigetha tukamenya no wale wa mbere na no uyu wa mwisho nigetha tukahota kurumirira ikoragwo na card itagwo green card ikoragwo yandikitwo uria wale kuma riria waheanirwo ginya muthenya wa umuthi ikora twegicenjanio nau ni kuri kundu thiaga ukona mugunda munene ukaigwa kwero mugunda uyu ri ukoragwo wa thirikari no tondu twire kana Kiambu ni kuri migunda iyo ikoragwo ndiakitwo kindu na ndirimagwo ikarite ogwo ni ya thirikari na hihi mubangite atia nayo ekuo tondu kaingi uria gwikaga ni atiriri hingo ciothe mugunda ukigayo ri ikoragwo kuringana na sheria no nginya utige party imwe iri ya thirikari na itigagwo iri ya thirikari nigetha ikahota guteithia andu aria magoka guikara kundu ku na tukiuga migunda etigwo ri turoraga atiriri we ni uragaya ika cigana urarehe plot cigana o plot gire ndagakorwo na family no ikabatara ki akorwo ni thibitari tugakwira tiga thibitari akorwo ni cukuru tiga cukuru akorwo ni kiharo tugakwira tiga kiharo riu kira twikaga ni ati rimwe thirikari no eremwo ringi ikorwo ndire ya develop riu kira tureka ni ku make sure o kundu sub county ni tunyitanite na department ya administration magatuhe o inventory yothe ya kuria migunda iri na riu niyo turathi na mbere tugeka kindu gitagwo prepare plan itagwo PDP na niyo ndirakwira twarikia kumithondeka igathi igatwarwo ngatheti-ini Kenya Gazette, Taifa Leo na Nation ikanirirwo nigetha mundu ikorwo ina kiuria ri auge kuma hau igacoke gathi ka approve handu watukwetera watwira migunda ni koragwo ko na itigagwo nigetha iteithie andu aria magoka guikara ku na no twende kumenya andu aya ni ariku tondu ngira thini wa county ya Kiambu ri kuri andu matari kundu gwa guikara matiri ciea matiri migunda yao na hi no mende gukiheo migunda teyo igateithia acio kiria gukoragwo kuhana ni atiriri aikorwo tariu rituge ni ta Kiambu kuri andu magaya mugunda maina ika 300 iko ciothe gukoragwo kuri ati andu aya ri ni andu shareholders anyway nona mugunda ucio winene tondu ni shareholders riu shareholders icio nio magoka guikara ku aikorwo kwi mundu hihi kuri andu matari na migunda ri na no mende kuheo migunda ri hau ni ikoragwo na process ikoragwo igithie through the national government ukandika marua mukamenyeka muria na mugunda uria mungienda kuheo wiha iyo process iriho inlo uria mangienda ikaraga miaka mingi muno igikarikira
gwikirire rimwe no ikare tondu ariri andu rimwe no nginya tu identify kweri we nduri mugunda atol no wikinya gutuika nduri mugunda ri waumite ku nona riu tondu hakoragwo kuri andu angi mari maheni maingiri rimwe process yo no take long no igikorwo ni kindu kiria tureonaga ta IDPs already ni maramenyekania na mugunda wa identify yo ikoragwo iri easy muno tatu iria tirire kana ogwo murathie na mbere na kwambatiria mitaratara yanyu ya mirutire ya wira ri tatu iria kana ni muhotete gutigirira ati gutire mugunda ongigia na taizo taigire tondu imwe no nginya ikorwo ya maheni ni mutigirire undu tacio iyo mechanism ni tuputete in kuma riu horo wa county tumikaga sure ni ati migunda especially ya public ni hinya muno ikorwo na title igiri tondu process ile thiaga ni process nditu muno tondu iga thondeka plan iyo ucoke umitware gazette for 60 days hindi yo iko kwe mundu ina issue ri nware ici na mundu sai na issue ri yure itigagirwo hau koguo ni hinya muno wone mugunda wa thirikari wina title igiri migunda ino ingi ya muingi migunda ya muingi ri ni title igiri cokaga ni horo wa corruption definitely na koguo ri ithe kiria twikaga hari horo wa registration ri otrenda kwira registration and registry is still ikoragwo national government so ni up to them tariu na national land commission ira formire coordinators riu tura coordinate nao ati title etana register ri no ginya tuheane comments nigetha akorwo mundu ucio ni ahite rates gwitu ri tuge kuringana na records citu ri mundu uri hite rates ni uyu gitutimwe nigetha riu githi ku register kuria ri igakorwo ikimenyekana uyu niwe kuma kihumo ukoretwo ari mwena wa mugunda uyu tutariria tiriri tondu ni jeni kwatira ni muthiurukite county ya Kiambu yothe na no twende kumenya kana county ya Kiambu ni hihinyanite iri na wingi wa andu wa kuhihinyana miena ya migunda uregiwa ni atiriri Kiambu ni iriganjie na Nairobi na Nairobi uria andu maugaga ni njiuru na kundu kuri kuyura ri wethaga kundu gwa gwika atia gwa kurira na Kiambu ri hari uhoro wa tugaga ni dormitory ya Nairobi tondu andu aingi makomaga Kiambu no marutaga wira na Nairobi na ni undu woguo ri town citu ni ikoretwo riu cikigia na kindu gitagwo pressure ya population tondu andu aingi aya magoka magakoma na no ikura gukomaga niku utigage ko kiria kingi ugacoka gathi kuruta wira na Nairobi na tukiaria uhoro wa urbanization kana gukura gwa town ri Kiambu ni wekoragwo ri mbere hari irumirire Nairobi na Mombasa na ni undu woguo ri ni town nyingi ni turona ta Kiambu Ruiru Kikuyu ni cikoretwo ciina lot of pressure yake ya andu guikara kuo na pressure iri gukari yukaga na challenges ciayo ukona kundu kuu ni kurenda mai kundu kuu ni kurenda thitima kundu kuu ni kurenda siwa kundu kuu kwina giko taki ukunaga riu gigithie kuoyo koguo uria tureka ta department ya planning ri ni guplani uati akorwo ni Gikuyu town tukauga ikuma haha ikinye haha na ya maha gukinya haha ri hari hau twa planira tuge haha ni hori town igukurira ri tuka make sure ati ni twa etagwo densification kana kuongerereka kwa nyumba nigetha andu matige guthie kuingira migunda-ini yake ya irio tondu at mwisho-ini ri Kiambu menye no wefindaga Nairobi koguo no nginya tutige migunda imwe ri agwekate iri ya kurima na kuhe andu irio koguo kiria tureka ni ati kuria tuona twekira zone twawe no ni town tuga make sure na ku services ni ciaingira nigetha andu makahota ku make sure kundu kwi mai kwina thitima kwina ciuru nyumba ici cirakwo cihana atia ni nyumba cigukorwo ciri ta ciguthi gutrap andu in terms of death no ko wina nyumba but ni death trap ni ndu uria yakitwo ringi gutire na ventilation gutire na rĩera rĩa kuigana uria gikoria kirarutwo nyumba iyo ni thina koguo turageria uria twahota turi mwena-ini wa planning tukauga guku nikuo tugwitikiria andu maikare andu a tauni guku kungi ni tukureka turi andu a kurima marime mukoretwo mugithingata mutaratara ucio na kinyi kwa ihinda ria miaka iri niguo watwira na no twende twire miaka iyo iri ri ni kuri mugunda wa thirikari uhetwa Kenya makero akai guku kana makero riu ikaraga iguko
thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu gũtirĩ tũtuhete tukamera ikara kĩrĩa kaunti ya Kiambu rĩu irarora rĩ nĩ andũ arĩa metagwo marĩ in the formal setting kana slum acio rĩu nĩguo tũrageria ku uplift their standards ciĩkuo mũrambatĩria ikĩro mũmathamie kũ kana aca okuma rĩrĩ gũtirĩ handũ hangĩ mangĩthamirio ta rĩu ngĩrora ta gĩthĩka twĩna Kĩandutu nĩ nene mũno nĩ na population nene mũno koguo kĩrĩa tũreka nĩ atĩrĩrĩ okuma rĩrĩ neta tũngĩhota gũthondeka services ta cia maĩ ta cia cioro thibitarĩ nĩgetha tũhote gũteithĩrĩria mĩikarĩre yao ĩhũthe na akorwo nĩ business mahote kũruta ta mũndũ ũrĩa ũngĩ tondũ mũico wa ũhoro nĩ atĩ onao nĩ andũ a Kiambu na nĩ aitũ na no nginya tũmaplanire ũguo rĩu nĩguo tũreka mũndũ ũrĩa ũtetaga thaa ici atĩ barabara ĩgerete mũgũnda-inĩ wake na barabara rĩu ndĩkĩhingo tondũ hau nĩho hihi mũingĩ ũkĩũĩ mwĩkaga atĩ handũ ta hau kĩrĩa twĩkĩte nĩ atĩrĩrĩ hingo ciothe ũkĩheo mũgũnda waku rĩ gũtirĩ mũgũnda ũngĩherwo taitũ ũtarĩ na bara tondũ gũtirĩ hingo ũngĩtuĩka atĩ ndũrona gwa kũingĩrĩra koguo ĩrĩa gwĩkĩte nĩ atĩ angĩkorwo thirikari mũgũnda ũcio ũkĩaga yaugire bara nĩ ĩno gũtirĩ ũndũ ũngĩ ĩkehingwo tondũ bara ĩrĩ kũrutwo ti yaku nĩ ya mũingĩ na bara ĩyo nĩyo ĩragerera maĩ nĩyo ĩragerera thitima nĩyo ĩragerera andũ na ngari koguo gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũka bara ĩyo wehingwo nayo nĩ tũmaiguithĩtie ona no ũmake ũngĩmenya andũ nĩo maroka kũrĩithia magatwĩra nĩ tũrenda bara citũ ciararamie ona akorwo nĩ mũgũnda wakwa mũkũrĩa mũgũtinatirie ndĩrĩ bara yakwa yararamie thengiũ mũno nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũka kwa Inooro TV na tũrehoka andũ nĩ mamenya kaunti ya Kiambu ũrĩa ĩikarĩte na arĩa makiuma na guoya wa atĩ kũrĩ ona ũici wa mĩgũnda makĩmenya rĩu mũtaratara nĩ ũkĩambabatĩrĩtio matikũhota gũkorwo makĩiywo mĩgũnda rĩngĩ thengiũ mũno asante sana nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mohoro maitũ ma Inooro TV ona thĩinĩ wa ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ mũbango wa mĩgũnda thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu na ũguo mũtaratara nĩ wambatĩrĩtio tũkauma ha kwandĩkĩra mabuku tũkaingĩra thĩinĩ wa kũiga maũndũ mothe megiĩ manyũmba megiĩ mĩgũnda